nipeleke kwa daktari. Cha upele mpenzi, haya usemayo, ama ni maradhi yapeleke kwa daktari. Unaniambia mimi wache rumba, na mimi sikuizoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Wananiambia mimi niache rumba, na mimi sikuizoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Kama wanipenda, twende kwa baba, akisha kuona atoe mali nikuoe. Kama wanipenda, twende kwa baba, akisha kuona atoe mali nikuoe. Wananiambia mimi niache rumba, na mimi sikuizoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Unaniambia mimi niache rumba, na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Mama Zoela, mama Zoela, ulimwengu wa sasa siwezi kuchezea, kiapo fahamu huwa umekosea, na kila ukiwaza shida hutokea. Ulimwengu wa sasa siwezi kuchezea, kiapo fahamu huwa umekosea, na kila ukiwaza shida hutokea. Mama Zoea, nawe mwendo harusi andũ makwenete, ũgĩthiĩ na njĩra harusi menago makone. Nawe mwendo harusi andũ makwenete, ũgĩthiĩ na njĩra harusi menago makone. Magego na maitho otanya totuko, naguo ũthiũ waku tengaga ta imere harusi-inĩ. Magego na maitho maku otanya totuko, naguo ũthiũ waku tengaga ta imere harusi-inĩ. Mwendwa waenirio nĩ kĩmwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga, twatigana nawe mwendwa hatiarĩ rũmena. Mwendwa waenirio nĩ kĩmwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Warĩkia kũmwona wona wainũka, ndeciria na iroto ciake itingĩre mĩokome. Warĩkia kũmwona wona wainũka, ndeciria na iroto ciake itingĩre mĩokome. Gĩtimũ kĩ maũrĩ kĩ mawĩra maingĩ, nĩ kũrĩ wa waru arata na wakwendia mboga. Gĩtimũ kĩ maũrĩ kĩ mawĩra maingĩ, nĩ kũrĩ wa waru arata akwa na wakwendia. Ũrata wakwa rĩarĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro, na ndũrĩngĩ na mũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. O mũthenya njũkagĩra rũcinĩ ngũkũya mbere, ambĩrĩria kũne mĩhang'o ya gwetha wĩra. O mũthenya njũkagĩra rũcinĩ ngũkũya mbere, ambĩrĩria kũne mĩhang'o ya gwetha wĩra. Yatĩa ngĩingĩka mĩhang'o ĩnyume, ngagĩra ngũkũ ya mbere ngathĩka ndũngĩnyuma. Njũkagĩra ngũkũ ya mbere ngathĩka ndũngĩnyuma. When
Ire orale ibana supe Ekole orale anagoko Okirira nide nanwarale Eshede totika idalia Ire orale ibana supe Ekole orale anagoko Okirira nide nanwarale Eshede totika idalia Alright Nyate anigeka Mehanga enyume Yukagera gugu ya bere Nane nando kema Yukagera gugu ya bere Nane nando kema Iye undule andi nekefya kona Idosya veto tika igania Baganga lijana nege Bagendege yokwene Undule ni nikitya kuona Idasya leto tika igania Baganga lijana nege Bagendege yokwene Alright Nyate nikika Iyanga enyume Yukagera kuko ya mere Nani nando kema Iye yukagera kuko ya mere Nani nando Kalia marato yomutumia Ene kabaye katoke ko Ado agoda ne mutu ekyote Ene gene to nene na musi Jigu arata irwele mato Nayo nine konere mago Akuti Nesoke ko Ene kabusu Nane mumuka nero sibuya Ado eterere Ene muka ne Kutigere ya rume Sibuya Ado eterere Ene muka ne Kutigere ya rume Yaki Usindo irajira hone maitoe Kaike no pamaga musi Ira gona garise hinyae Nyarume moka na muke Nonike tono kukweyonera Nekwegara takukira kwero Yundame Ega higate Nekabanule Kitare moka Lusi kwero Kano eterere Yumuka nengo tigere yaro Lusi kwero Kano eterere Yumuka nengo tigere yaro Viyaki Hidekio wenda Lirea kuinuka Eka koro mkule Nerivoti Kera rumia kunikuka Eka inuka Ni makore musi Weakika menyana ngakira Ena leuga Yatini karibu Karibu gaku negakiuhega Mearelia kugerenge Yosibui Ando eterere Nyumuka Nengo tigere yaro Yosibui Ando eterere Nyumuka Nengo tigere yaro Weaki Ijoki ke kui Era ganendo na motumia Yegide terena Tare wakona bakonia Joka gira tere Yonai kanane toke hakuna Bena wewa jibo Usivera kundoko Indire kenanda Yakubo nako inagere aboda nyae Nawe kukulage Ano mwenjoki wakati Indire kenanda Yakubo nako inagere aboda nyae Nawe kukulage Ano mwenjoki wakati Yoki wahani Bubu na mona bubu ne konya koe Ondo ne erago Ondo eka joki na kuigu Egide harata kuna Wera wakorondo gekinyaga Ondo ni ekikia Yekinyo toga soka Indire kenanda Yakubo noko inagere aboda nyae Nawe gugurage Ado awe gwenyoki wakatika Indire kenanda Yakubo noko inagere aboda nyae Nawe gugurage Ado awe gwenyoki wakatika Wakio ni mwana Ati
Ina gakigamba takihorai tondu ndungihota kuoya umucere tuoci kiambuo gigukiro giurugitie mitari kwa nyawira ugatinda gwake ukeana nyiko gitire kinanda yakumono koinagiria muthenya na thungumage andu awewe njoki wa katika gitire kinanda yakumono koinagiria muthenya nawe uthungumage andu awewe njoki wa katika Irai majinigado era toine kwete Irai majini bueno era toine kwete reira Alirika naire mosito ni pomolika Nali une wakindira na wandiga matawaine Nali une wakindira ganoni waibone mokulio Oyo wano nyendana kukuru kumwadini kukita Odo wano wahani tabudo wikitohera Dumenyaga kana rusi uduga kia virondo karoke Dumenyaga kana rusi uduga kia virondo karoke Uyo tibendo wa amani kweneli mendatu Mwisho wa mweli dali unogu nyonaga wendo waku Wahidire itarimbia meo jinuaga Dahanire tabunda nuire kusinie wendo waku Dahanire tabunda gagoni kusinie wendo waku Uyo wendo nyendanaga kuguru kumwadini kukita Odo wendo wahanire tamudo wikitohera Dumenyaga kana rusi uduga kia virondo karoke Dumenyaga kana rusi uduga kia virondo karoke Ina tabasa ji yataraire mako Ina tabaka mingi giri mina wendo yu Oro nitoi kia guri ene kuro tita gori Nare moruru nirai na ingira inandi nina nironi Nare moruru nirai na basa na ingira nironi Uwe wendo nyendana kukuru kumudini kukiche Todu wendo wahanire tabudo wanikitohera Dumenyaga kana rusi uduga kia virondo karoke Dumenyaga kana rusi uduga kia virondo karoke Roligoro nyoka gugutandira Ivana gai Igakuru migagia na morako
Imanalwe igakurumithania na mũramba arũgire nginya ngĩtuga mwĩrĩ ũira irio maĩkimbia nĩ maitũ agacoka kũrehe arũme nyũmba kamahakagĩre matumĩthia Imanalwe igakurumithania na mũramba Imanalwe igakurumithania na mũramba Imamaguo ũtarĩro kobe ũyũ kũnyita mũira wĩakagũtha kisi Ndaingĩra kanyoria nĩ atĩa rwagĩ Taimai ũngĩnjũĩ ndũngĩkanĩro kĩenjo Imanalwe igakurumithania na mũramba Imanalwe igakurumithania mwendwa njĩra ndũkandiga tondũ ndũire ngwetereire wegagĩra kisi ciakwa ciothe mwendwa njĩra ndũkandiga gĩtiga gwitũ gwĩ kĩrumi atĩ arũme matirĩraga ndarĩra tũnini twa gũkwamia atĩ mwendwa nĩngwendete niĩ kĩrĩa kĩmakagia nĩ wa mĩaka ikũmi na awetimi ũrĩ watwendithi ona tokaendia ũnire wendwa tiga kumagio nĩ mĩaka una mũkũrũri wĩũmatho nyũmba njega mana mũthingi awitũ kuona nĩ waiga iguaga kumo nĩ gĩcagi ũrĩa rwagĩrwo nĩ imama ingĩcirutanagĩra tũhiũ ona tokaendia ũndige wendwa mĩario mĩingĩ ya gĩcagi ratũ maingĩ mamenane menya rĩrĩa tũtarĩ nawe ngoro citũ ikoragwo mwendwa njĩra ndũkani mwendwa njĩra ndũkani ai mwendwa njĩra ndutĩra icembe karĩki guti-inĩ narĩo nyone tigiti waku nyone cia mũinaine agũtwarĩra mũnyeni ngoro yakwa rĩrĩmu ngoro yakwa rĩrĩmu wĩmwambarĩ akagera ona mwana ngĩthiĩ bara ona mwana ndĩ wĩra-inĩ ngoro yakwa rĩrĩmu Uya mũthenya ũkinye mũthenya ũyũ gakinye wamwe nĩ ndĩrĩru ota mũrimũ wa tikũkĩ riti erirwo ũgakĩhamũne angĩ moigaga nĩ mũirũ angĩ makoiga nĩ mwerũ na warĩa angĩ nĩ ariũkarĩ ũcio mothe niĩ ndionaga ĩmwe ũrĩria nĩ arĩũgaca
imani gagaida tono ndokete mbica ĩkamonia mamu ya Kenya kamonereria rĩmwe kamera nĩ kamĩrĩ gũtana nginya hamĩra turia mũthenya ũkinye mũthenya ũyũ gakinya wa mwene nĩ arĩruo ota mũrimũ wa ũtukũ Rijini erirwo yoga ya mwene Narita njĩra nũcio ariga mũrango ũrengwo ũgĩthiĩ kũmũihũrĩra ndagĩka 30 mũkwĩranagania na rĩakorwo nĩ ũnyendete njĩra nũcio Nĩmũgeni ũrĩkũ cia mwendwo kũrũgama nja ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũharĩrĩria na ndũngĩmwĩra tonye thĩinĩ tũmũgeithie mũkĩng'ung'ua na ndĩ nyũmba nĩ kũnyarara Ikwenda gũtua cira njuge nĩ mũratathwo no nĩ ngũrigwo gĩtũmi kĩo mũihũrĩre Nĩ ta mũkwĩranĩte kaira gũka Nĩkĩoragio kota mũtego na ndũnagwatia Na ritwa cemanie thitĩnji nĩ nduĩkire nda Na twagĩrania na igwa mwĩrĩ ũihũra maĩ Nĩkĩo ngona kũmenya nũ ũcio mũmanake Ũndũ ingĩtuĩka na ndĩũĩ ndĩragamaga Angĩkorwo nĩ ũtuĩte cira kaba ũnjĩre Ingĩtũra kũrĩragĩra thakana gaku Ndaria korwo nĩ ũnyendete njĩra ũcio Agakũnjĩra nĩ ũkũmenya ndikĩte mwĩrĩ Ithe wanjĩraga tũthiĩ ũhĩkĩre ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũcoka ũnjie na ũthiĩ ũkamwĩre Wakanakio hiki nĩ muonanagia mũtirĩ nake no nĩ ũhũrana kũngĩ ũkamũhũrĩra rigo Oi Nathiĩ kahinda gĩũka na korire agũikarĩire Kĩigua tanate muona rwenji ngĩrora na kũngĩ Wendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihiga rĩmwe Ũriganĩirwo nĩ mũcemia korire mũkũngĩ Irio na rĩrĩa wanyina Nĩburani wajoyagira nĩguo woneka mũke Nĩwagĩthire nake onekana rĩu ndũgĩka tondũ nĩwarĩkĩtie kũmenya atĩ nĩmoneke Nawathire kũu ũhiki-inĩ kwerũ nginyanĩri Andũ manjona moigagia atĩ nĩ kũrĩo Niĩ ngameraga na ngoro ngamba nĩo nĩ wendo Handũ ha kũrĩo nĩ njohi ndagwaga kamwe Na nginya na rĩrĩa wanyinagio na cĩbũ ũhiki-inĩ Nĩburani wanjoyagĩra nĩguo woneka mũnene Nĩwagĩthire nake onekana rĩu ndũgĩka tondũ nĩwarĩkĩtie kũmenya atĩ nĩmuoneke Gũtirĩ ũndũ nĩwarĩmire mũngĩno kĩana Ũgĩtiga gwaku gũkĩũra mwendwa na ndũrĩo
Itaguetereire ũhiki-inĩ mũingĩ-gamba iheo rĩu ndingĩinũka hana mũndũ mũkuhĩ gũthiĩ nake kana ũikare mwendwa no muonete ona wanjĩra tũthiĩ ũhiki rũciũ no tũgathiĩ ndĩna kũweca tĩwĩkĩti wĩke o ũrĩa mwenda ona na ingĩenda gũgũthiĩra mwendwa ndingĩhota hĩndĩ ĩrĩa ngwĩraga nĩ mũrata waku ngĩokoiga ndũmũĩ ũkanjĩraga nĩ itherũ mũrĩ wakaitherũ na mĩa yakwa we ndũgĩũke one marũ icĩria mwana ũrwo cia wendo ndũgĩũke one teno kũrĩ nyũmba igwĩkĩra mbete atuĩke waku ũka rĩrĩa mwariĩka nake Mombasa nderirwo nĩ kanyoni nĩ muono ĩngiuga kanjĩrĩ kainatio nĩ mwene gũtirĩ njamba ya mwero mweme ndũgĩũke one marũ icĩria mwana ũrwo cia wendo ndũgĩũke one teno kũrĩ nyũmba ukimwĩkĩra mbete atuĩke waku ĩndĩ sori mũno mũirĩtu wa Kabete nĩkũendĩtitũke na ndiokire ndĩrerirwo nĩwa na karire mũnaĩ oneka mũthenya ũngĩ nĩngoka nĩngageria mũno na ndigathĩra nĩngoka inie kĩrĩkanĩro nĩngoka inie kĩrĩkanĩro mũthenya ũcio ũigĩte njũke kang'emie nderire mũtumia nĩngumagara ehumba igoti nake akĩgĩa na njikaĩ ona iganyume akarekano ona iganyume ngerwo ta maũke gũgĩtuka matatũ igĩthiĩ ciothe igũgĩtuka matatũ igĩthiĩ ciothe iraũrĩte imũkwĩra pore mũroiga ndũkũmĩoya nĩkũmũrĩka tanjĩra korwo nĩwe ũngĩkire atĩa mũtumia aingĩte nyũmba na gĩthĩ angĩkĩrĩrwo kamio ndikaumĩte ũina ngero ndaima kũu ndigacoke ina ngero ndaima kũu ndigacoke sori mũno mũirĩtu wa Kabete right nĩ sori mũno mũirĩtu wa Kabete hey I tell you tũtiũĩ mũirĩtu wa Kabete nĩ kĩekirwo kana nĩ atĩa gwathire no nĩ sori mũno mafansi thĩna nĩ rwagi anyway karibu sana mwiroreri wa ceceni ya Ithaka TV na mũno makĩria mwendi wa tabarĩra ya Mwenjoyo legit tabarĩra ya Mwenjoyo legit exactly bila shaka tabarĩra ya Mwenjoyo legit gakũririkania kana tũgakũririkania wega ta wega nĩrĩa yũkaga tũkaruta twaraba thikũ ici nĩ ndĩraigua nginya nĩ gũthuna mũbuto no keheria metha ũgatigĩrĩra weekend yaku nĩ ambĩrĩria inside no kaiga waretithi taru endrona we free umuthi I tell you niko free kana urauga atia as in we free koina oh no gĩtũgĩko tũrari maũndũ mangĩ matariho ndĩraiga we free titia ku overthink thikũ ici mwaka ũyũ tutireciria mũno kinogo tu
Exactly. Kinogo. Yes. Right, karibu sana mwiroreri, ngakuririkania ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri, kama kawaida kama dawa, ningwiraga eno ti Menyo, uyu ni utongo urathetha. Ni tuoka niguo gutigirira. Umia. Menyo. Niguo gutigirira maundu maya ni makinyanira. Karibu sana. Wanja ndangireka mundu atonge. Na thayu. Karibu sana mwiroreri. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui na tabarĩra tiĩngĩ ĩrĩa imwe ya Mũenjoy Legit ĩrĩa ĩgũkagĩrwo mũthenya wa Friday wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũgeka atĩa? Ũkegarĩka ũgatuĩka wa kũinĩrwo ũkaigua mĩgambo ũtarĩ waigua. Ta rĩu mũgambo ũcio wa ũiguire kwe? Na no igua kosa no raina. The mosquito himself. Niruo. Mandrage mwenyewe. Kikira guthekia. Ni ngugaga gĩũka tũkũigua ti. No menya rĩu nĩguo rwagĩ rũgĩũkaga. Anyway. Nona, nĩigua aca. Koe. Nĩigua ndagĩkirĩrĩria. Unachogotha? Yes. Unachogotha njuki? Yes, tamwĩra. No nima gaka gata ni kamenyo. Ni wona gwe. Ndirigite ino ni menyo. Bas. Da menyo ni gucuhe cuga na thi. Na alafu uko na mundu ucio titande nayo ni ta menyo. Tondu uyu ni umuyo. Alafu ni ta ngayanu. Nona ii. Ni kagayanu kaundu keho. Ni he andu hena raini haho. Ni rona ii. Ni murona. Rwagire ke nguririkanie. Ke nguririkanie gata wega. Ona wake ni Wanja kuinuka wi wiki. Uliinuka wi wiki kuba wega ati. Akirima nona ndona nda ina mbeca kama kaderigaga ndingiriga koguo eno ni Menyo oru urari kurigitwo maciringi ha muthenya ungi etagwo means of progress and there is ni Menyo na kahinda eno ndumo ndirenda turiki ni thengio eno ni show ya mwanya muthenya wa umuthi ni gwikenera Mureithi urona tugitobora atia tondu riu ri kungigituika ni mureithi riu kwa sacio niwe mwihire wiri wa marefe make sure no watu join ino haro no muhaka tunyitanire riu uri ororia ri oi yakere na mano age nguririkania wega ta wega make sure you very careful na you taking sides not horie mitambo actually tutingiona hathara guko tugika show off here am I talking tutingigua hathara gwika ni gufutwo wira gutingituika show ati ni nda yakwa I have never seen that akirima dao kiuga kiria anturona wega fiu na kwina malaria guku o nyumba eno turi na riu tucoke tu consider ati ni nda yakwa turaririria I have never seen that ugacoka uri ti advice mureithire yakere mureithia ati rwagi auga ni gute eo na ti Menyo ni ndanguru riu reke ngikwire nona andu ta ithui ni kwaga gutwara bia kuria gwitagwo Sabina Joy uguo ni kuga tuthiaga indo citu kahora no ta riu besa na ndari cirokanira kana uyu vengi twire ruri urenda gutwira taru mureithi ri uguo ru hana ri uguo pregnant sorry uguo ru nda yake hana ri ni mbeca ci hau thiini mureithi ni mere ona kuja mwana ni maciringi ng'ondu ici anyway tuthie na mbere tugakuririkania wega ta wega mwiroreri wa ceceni Ithaga TV uratwamukira live on Karavision Ithaga TV haria ni mwena wa Signet na woka haha nenda-ini cio kinyariria haria mwena wa Facebook ni Ithaga TV official no ukinye hau ukorwo gitia request ukorwo gituma ngeithi niguo gutigirira maundu macio ni makinyanira na tukaririkania mwiroreri wa diaspora no akorwo akieranirie na ithuĩ na akorwo akiandika ndũmĩrĩri nguhĩ etie request kana ageithanie na mũciĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ arĩ o 23912 na ũgĩtũma ngeithi rĩ ndũgĩtũme mbeca mũciĩ cigoka cirũmanĩrĩire exactly hatarĩ ũndũ ta nganja rĩu rĩ twehereire nda yakwa rĩ Manwagi rĩu ketoko tukimumenya makĩria no menya ona ndanatwĩra malaria kũrĩa atigire rĩu gaka nĩko kanya reke nguĩre Manwagi Kohana hatia
Gutire na uru. Ni kwega muno. Geithia mwiroreri Goithaga TV. Nitauma na bara iho yacoka yathira. Ino tari haro ya Kenya na Nigeria. Geithia mwiroreri Goithaga TV. Umwire utuire kuna maundu maria utuhaririirie muthenya umu. Muthenya umuthi. Mwiroreri geithika ni njitagwo Manrwage o uguo werwo ni muthuri wi haha. Na guku wacoka no Ngai. Niĩ ndo irio guku no wĩra ngĩrutaga ũyũ ngakĩona mbeca cia kũrĩa na kũnyua ngakĩina tũguo igua kĩina ĩni rĩu rĩ Manrwage rĩ Manrwage nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩ kĩbandĩ-inĩ atĩ rĩu ingĩtũma M-Pesa ikuma Manrwage nĩ rĩrĩkũ gĩbandĩ nĩ ndegwa aya ithe nĩyo ĩni nĩ ndume nĩkĩo rĩumi ũguo nĩkĩo ĩno ũrumi ũguo ndarigwo nĩkĩ nĩ ndume nĩyo ĩgatuĩka ruo rĩu Manrwage rĩ rĩtwa rĩa mbere nĩ rĩrĩkũ tiga ndegwa nĩ Patrick Ndegwa Patrick Go Pato Pato mananagia Pato Go Pato kana Pats madem wanja kũratuĩka Manrwage akĩaria nĩ ũndũ wa njũkĩrĩro na kĩũngano kĩrĩa mwacokanĩrĩra ũkamba kĩ arauga atĩa njĩke atĩa ona si what Mũrĩithi arauga ngũthiĩ kwaria wakinya kwaria kamute atĩrĩrĩ Manrwage tatuire rĩtwa Manrwage rĩumire kũ tondũ nĩ gĩbandĩ-inĩ nĩ twakĩigua nĩ Paul nĩ Patrick Ndegwa sorry rĩtwa Manrwage rĩumire cukuru ndĩ class 2 ndarĩ king of mchongwano nĩkĩora gĩkoingĩra ũguo rĩu tũgĩchongwana rĩ gĩchongwa kĩhĩ kĩarĩ hauma gĩchongwa gĩkĩgwo kinya kũrĩra ngĩhota kumbe kũhota gwakwa nĩ gũkakũhotwo kĩhĩ kĩarĩrio rĩmwe gĩkĩ ino kũweno no Rwage ani makũngĩandorire ndarĩ mũceke niĩ piũ ona mũndũ ũiganaga ũguo ndarĩ mũceke piũ mũndũ atĩ Ngai niĩ Laici nĩ mwathani niĩ ona ndiũkaga thutha ici wĩ mũtungu niĩ no anga no ndumĩirwo nguo tondũ icio mĩokaga cicirim tondũ ndarĩ mũnini hũru ona mũndũ ũngĩathirũkio nĩ mũcibita maita matatũ rĩu no rĩmwe rĩtwa rĩgĩcika andũ maroma ũkĩona mũndũ nĩ erwo ma ici ingĩ kuma hĩndĩ icio njĩtaga Rwage ngarakara tũkarũa no rĩu rĩrĩa ndokĩrĩkirie cukuru ndiakĩtigana rĩtwa rĩu biũ rĩrĩa ndokire na gũkũ rĩ na Nyairobi gwetha mbeca rĩ ndeitaga Ndegwa rĩu ndeitaga Mandegwa rĩu ndonire atĩ na rĩtwa rĩrĩ Rwage rĩ ndĩtirwo nĩ kĩhĩ kĩrĩa rĩrĩ tondũ mena nyone mbeca na rĩo ngĩona by the way nĩ ra make sense gĩcenjia handle ciakwa ciothe Manrwage na rĩkĩrũma na rĩgĩcika nice rĩu Manrwage rĩ ambirie kũinĩra mbabu kĩheo gĩkĩ arutire kuma kũrĩ ũ niĩ rĩ baba itũ rĩ nĩ guitarist na bado nĩ choir master so ndambĩrĩirie kũina tene baba ndabundithirie gita nĩ arĩgĩtwo naguo nĩ ngũrega gũthoma rĩu ndebundithagia oro ũguo ndĩ na mĩaka 12 so rĩu kĩnyu kĩheo kiumĩte kwĩ my dad kĩheo gĩa kũina kĩu gĩothe rĩ nĩkĩo kũnjĩra kiumĩte kwĩ mwathani na tũtirege na tũtirege kĩheo gĩa kũina kiumĩte kwĩ mwathani nĩ ma no rĩu kĩhumo rĩ nĩ my dad no rĩu my dad akina kĩrabu aina kanitha yes rĩu we ũgĩka nĩ naniĩ rĩ ngĩoka kanitha-inĩ ici ingĩ cia andũ matakorwo mecuba no nĩ ega ũcio nĩ ega rĩu rĩ no tũgũthiĩ tũkũmenyete ũkahora baadaye ndĩrona wĩna mũthuri wĩ harĩa ndarĩ mũgeni maitho-inĩ maitũ na mamwĩrorerie nĩwe no ũmũ introduce ũtwĩre ũkire nake na mwainĩ atĩa etagwo Macobe ke wĩyarie sorry kĩrĩega tũrĩega ngona njigue story ĩyo mwana na ici thuri ũrĩa ti mĩnyo bas area nĩ 6 pack I tell you nĩkĩo ũrona ĩgayanĩirie harĩa gatagatĩ iyo na 6 pack iko icio ingĩatigire mũciĩ tondũ nĩageragia gũcimenyerera ti andũ aingĩ marĩ kone ni gaturwe ndingĩtheka kabisa Mr. Willy tageithia mwĩroreri niĩ ona ngwenda mwĩroreri tageithĩka mũrore jamaa ũrĩa ĩna outfit thaka coke ũrore jamaa ya ũrĩa tarũkĩirwo
Mandrage auga he's fired. Sorry, boss. Immediate effect. Sorry boss. Ya nĩ nyendete kũndũ gũkũ mũno tondũ mĩkĩre ya maũndũ yothe ya kisasa akorwo sound yanyu nĩ koragwo ĩ sawa umemerekia mwena ũrĩa ngĩtũkĩrorera nĩ tuona mbica nĩ thaka so nĩ mwenjoyo legit nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwĩkaga nĩ legit na ndĩ mũkenu nĩ gũkora wanja athakarĩte Yes. Yo wĩra gũkũ ndikarĩhwo arĩhagwo rĩ ndĩ sawa Wiri ĩra mwĩroreri kiugo kĩa mũico tondũ thabarĩ yaku yagĩũka gũkũithaga ndĩrona ta yakinya mwĩre kiugo kĩa mũico ũngĩra atĩa mwĩroreri kiugo kĩa mũico mwĩroreri kiugo kĩa mũico rĩ kaba kwa Ngai kiugo kĩa mũico kĩna mwathani no igua mũrĩithi rĩu no wamaugira ũhoro no kana nyendete mũno mũthuri ũcio nĩ mũthuri we etagwo Man Mugash amenyire kahinda no jambeo is very polite na nĩarutaga wĩra mũtheru mũno yes na nĩguo amenyire by the way wĩna thauti gũkũ yes mũndũ gwĩtwo Mugash rĩrĩa ndokire rĩa mbere ngĩmũkora ndamenyire maũndũ mothe no legit na nĩ tiki Ũndũ wa mwanya igũrũ rĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Man Mugash, he is our sound engineer. Wĩra wake nĩ ũmũteithĩtie gũikara gũkũ na ngũhe thiri. Mena Esther wa sound. Wĩra wao nĩ ũmateithĩtie gũikara gũkũ, no kĩrĩa kĩmateithĩtie nĩ kũmenya kwĩna raini na makahorera. Point to take home. Hatarĩ ũndũ tanganja mwĩroreri. Mr. Willie no igua nĩkĩo me wĩra ndatĩraga gũkũ ndangĩaga gũka nĩ tondũ nĩwe nĩ kũrĩ raini agoke nyihĩtie. Tareke jokerie mndu ucio. Anyway. Oh my God. Right, hatarĩ ũndũ tanganja mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Willy wa Marebe na mũndũ gwĩtwo Mandrage. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nao makĩria nĩ amu tũrĩ o haha nĩ gũgũtigĩrĩra na mwenjo nĩ legit. Ĩndĩ mbere ya tũthiĩte na mbere. Kwĩna ageni angĩ me gũkũ acio nĩ njũĩ nĩ moĩ nĩ kũrĩ raini. Acio magairwo tene. Magayagwo nginya nĩ andũ arĩa makomentaga. Magaire tene. Acio nĩ andũ makorwo mebangĩte mahorerete magakorwo mabangĩte wĩra. Hatarĩ ũndũ tanganja mwĩroreri nĩkĩ wandora ũguo wanja. Reke twambe tũmuoere mic nĩguo gũtigĩrĩra atĩ magĩũka haha. Rĩu rĩ thĩna rĩ wanja makĩhũra na Mandrage na Willy rĩ agakena mũno. Na niĩ ndona ageni mangĩ neutralize. Marehe mbeca sponsors. Rĩu rĩ ndendaga ngĩtonga. Anyway, mwĩroreri wa ceceni Ithaga TV. It's at this special moment ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni kuma kũrĩa gwa kambuni ngũthi ya wendi wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors arĩa makinyanĩirie na makarũgamĩrĩra tabarĩra ya Mwenjeo Legit. Kate wa diaspora ako ndani ya nyumba nĩguo akorwo agĩtũgeithia na akorwo agĩtũteterithĩria mũno makĩria. Karibu sana. Niguo tukenaga gũkũ niguo tukenaga ndikwenda kumuthukiria show no ndakwira kuthekathekete kuu nĩ gũthondeka. Oh my god, you guys are amazing. Na mũkũina mũrĩina wega na drama ĩyo you're doing a great job. Yes sawa pio kayo menya harakati naigua atĩ maũndũ magĩrĩte kwagĩra ũguo magĩrĩte biũ Babio. Kate mbere ya tũthiĩte na mbere rĩ kwĩ indo nyingĩ mũno cirehaga malaria ndiũĩ kana nĩ wĩ rwagĩ kwaja gwitũ Mwea kwĩ rwagĩ rũingĩ mũno makĩria no ngarũrĩ ũguni we nindi kwenda niĩ ndĩrenda wĩra wakwa Kate nĩ mũirĩtu mũũgĩ okabaga kũrwo neutral na tondũ nĩ ndĩramenya CEO designate etagwo Martin nĩ ararora Ithaga TV ndikwenda rĩa nguma mũrango njĩro nĩ ũguo aca exactly yes right karibu sana Kate no ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre nĩ wewe na wĩkaga atĩa kwa AMG Realtors mwĩroreri wa Ithaga TV mũrĩega njĩtagwo Catherine kana Kate from AMG Realtors, ngoragwo in charge of diaspora na nĩ tũkoretwo nĩ inyuĩ wiki ĩno maita maingĩ ngwĩciria nĩ kũbatara a session
Where is the director? Oh my God. Mũrĩithi nĩ ũrathikĩrĩria ũhoro ũcio. Yes. Anyway, Na ndugakorwo ndikwe asa te waku wira wa wimbo sawa. Ni wa migunda Okay. we Ni hega wetinagia ebu ni ndimatinagia migunda but I'm very happy nigenete muno na ngamuretera investment options iria twinacio all over Kenya ta AMG Realtors. Yes, Exactly. Mũndũ gwĩtwakĩte mbere yo thiĩte na mbere kĩrĩa ũngĩka rĩ no kũringa mũrĩithi na taito ya buroti korwo agĩciria ũhoro ũcio maũndũ macio agere athondeke maũndũ macio athondeke ndanita exactly. Na Kate he mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ mũno makĩria AMG Realtors nĩa na nĩkĩ mekaga na makoretwo makiruta wĩra ũcio kwa ihinda rĩigana atĩa? Thank you so much. Urara twirora for the first time onokorwo uri watwirora ringi no nyenda gukuririkania AMG Realtors Limited ni kambuni ya migunda thĩinĩ wa Kenya. It is the best in the world na twendagia migunda Kenya all over the country, Naikuru, Naivasha, Nanyuki, Juja, Kangundo Road, Malindi, Diani, Emali, Matu, all over twina migunda no undu wa mbere uria no nyenda gucokera njuga we sell our own land tutibrokaga migunda twendagia migunda itu. Number 2 ni ate our prices are all inclusive of transfer charges, legal fees, stamp duty. Kugo twakwira mugunda ni 299,000 for Matu. Twakwira Matu ni 299,000. Price yo ni inclusive ya maundu mothe. Number 3 ni ati tukorwo na 60 days money back guarantee on your title. Kumaanisha that within 60 days wagiro ni gukorwo na title yaku wariba in full. And failure to that, we refund you the full amount of money. And for the 12 years, iria tukoragwo thiini wa biashara tutiri twacokeria mundu ona umwe title. Number 4 ni ati ni to provide services ya DHL wherever you are in the world. Ongikorwo we Dubai, ukoro we Saudi Arabia, ukoro we USA, wagura mugunda na ithuĩ kana weigithia na ithuĩ title yuma tukumereta ginya to your doorstep at our own cost. And number 5 ni ati we have a permanent address. Etago AMG Center off exit 7 next to Thika Super Highway. Ni ugutokora twina nyumba twina office sito teta briefcase office. Ni amnyandu ni magura mugunda umuthi rosi wakora ne busari asa undu ucio utingioneka ta AMG Realtors tondu oka office ona okoro ni ugoka next year ni ugakora office ino iro waba. Yes, ucio ni macio maundu maria ta AMG Realtors aria they are our pillars as AMG Realtors. They set us apart from any other company in Kenya. Yes. Haya, Kate. Yes, waja witu tamere horo wigie Juja. Wow, thank you so much for that one. Tamere. All right, Juja, this is a very good project. Ne project jega muno makiria tondo tugaga it's ready to build. Ready to build ni ati ni ukugura omothe na weigua bible waini ni urenda guita mathiga uthi wanji gwaka. You can do that. It is a gated community. Tugekila solar street lights. Tuka make sure kuna mae drainage. Tuka make wega pio. Kuna dhitima. Tuka make sure una yo ekuo. Tuka make sure in a perimeter wall for security purposes. Tuna 24-hour security throughout all over the project in Juja. Na udu ungi na wa makiria wabata muno from Thika Super Highway. Ginya korea brought isu ire. It's only 7 minutes. 7 minutes. 7 minutes drive. Atirire Kate. Dakika mugwanja. Hena mundu renda kugura Juja phase 7. Tamere. Rewe Juja phase 7 is sold out. And thank you to our customers. Arama invested na idu. Thank you muno. Nego to trust na investments ya. Tuari na Juja 1. Tukithie Juja 2. Tukithie Juja 3. Tukithie 4. Tukithie mute tare. Imagine. Siarasta na ganda. Imagine. Tukithie 6. Turadie 7. And now it is sold out. We are so grateful. Na degimwera be on the watch. Something great is coming. Something great. Great. Something Amazing. Great. It's coming. It's on the way. Yes, something great and amazing. Mbere uthite na mbere ri hena mundu ringi wa hetukirwo na no yende kumenya kuria mwena wa Matu. Niki gikuo na bei. Na bei yaku. All right. Mugodo wa Matu we 10 minutes drive from Matu town. Along Thika Garissa Road. Undu wa mbere uradengenda umenya about njira ya Thika Garissa Road ni ati ni mareka dual carriage. Meaning the prices ni sigo senjia.
prices here thaisi ni ukuigithia an 8th acre na 299,000 that is the cash offer na installment ni 349,000 but within a year or two bei ya mugondo cio gukoro totally different totally different wenda kundu ukwenda gwaka nyumba yaku njega ya guikara only 10 minutes from Matu town Matu ni the way to go na tugaite mugondo cio into 8 acres na quarter acres 8 acre ni ya 299,000 installment price ni 349 installment price tamaanisha tiriri uwenda wekira deposit arafu uwekea uripe kabora na mieri tena ujire kadiri ni ndina ngiriga nae cie bandu no nyitire brotio arafu business ingi nguribagio mweri within 4 months a quarter acre ni arathie na 549,000 na 599 okororenda bei ya kabora that is Matu. Hey, gaturudira kwira Kate no akwendie. Gandikiriria uguo ngaigua angitua kuhura bei. No akwendie. I tell you exactly. Ndie kana he kaundu ka mwonyo haririirie mwiroreri wa diaspora. Dina kaundu dina hot news nona ndeto bio muga hiyo ndeto bio muno kamera ya diaspora nino muno na itu nino anyone oria wothe urajirorera diaspora no nyende ku announce that I'm coming next week kuma date 2nd from date 2nd nigakoro Atlanta USA then after that ningathie Oregon from date 6 okoro webauna no wende tukorane face to face gwere withie kana gwere ne brotire kutwena cio ni kungienda kuigithia which is the best option ungienda uguo you can reach me namba yakwa ni +254 794 264 244 bujokere +254 794-264-244. No, drumireka WhatsApp message and we will plan and schedule for a time iria tungikorana nawe kamwabado kamukawe-ini ketha ngwere witherie na uvote kuigithia na ithu. We even have a Bank of America account. Kwa it will be very easy for you to invest with us. Thank you so much. Nindakena. Fantastic. Wena kioria. Neke njuge kuringana uria ukite ri ni ni utigetie kwendia ni ndi na kiuria ugithii kuria Atlanta ri kamera ya diaspora ni ri kubona sifie sana we zima horia no koro hihi ugifatara PA wina media background wikaga host wa show ta ya Mwenjeo Legit mweje miena in short modo sie niwe Mr. Mureithi ni uraigua kameramani zima hiyo kitu anyway you guys are doing a great job. Thank I you. have loved it so much. Exactly. Thank you muno nakaya murathime. Yes, asante sana. Thank you muno makiria mundu witwa Kate ucio ni Kate waku makuria AMG Realtors uri urakiuga atiriri aigithie na nigukite na PA wake onake uri wa tabs nigukite na tabs wako uri nigukite na tabs no reke nguire yani riu nguire no igua riu Kate ni ndamwira ndirenda gutuika PA mundu mwenje uguo mwina wa umenya riu tu Atlanta mwinao we kayo thire riu ugakoragwo iharia United States of Canada we atiriri we shoka twiro tas sorry mwiroreri no ni guonete tu Atlanta yo thire kinya mbere ya thabari beni hi no mwacemania na mundu twacemania nawe haria umenya nawe Atlanta no wega ni ati reke muringi ndimerema wona twathie na Kate diaspora hena cio gakorwo live kinari na niyo magakorwo kuo matongoretio ni wanja yes Bank of Kinari hau niho magakorwo umundu ndari sawa kwenda arorwo anyway kuri wa mwirori wa Ithaga TV reke tucokererie rwimbo-ini yes manro agi urandoratie tucokererie rwimbo-ini twende kazi ngoro yaku ihorere amuthenya njukagira rucini ngũkũya mbere ambĩrĩria kũna mĩhango ya gwetha mbia
mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kuona mĩhango ĩyo gwethabia nĩatĩa ndingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere nathi na ndũngĩnyuma njũkagĩra ngũkũ ya mbere nathi na ndũngĩnyuma irio ũrarĩa ngima na cumbĩ gĩkũrĩa ũrarĩa na ngũkũ ũkĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra inde ciathĩtwo ikaigania irio ũrarĩa ngima na cumbĩ gĩkũrĩa ũrarĩa na ngũkũ ũkĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra inde ciathĩtwo ikaigania nĩatĩa ndingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere nathi na ndũngĩnyuma njũkagĩra ngũkũ ya mbere nathi na ndiarĩ rũĩ na ndiarĩ mũgũnda ndaikarĩire mũgama wa ikũmbĩ njetereire mũkwa na banga thagania mambĩrĩko kĩanda njetereire mũkwa na banga thagania mambĩrĩko kĩanda njikaraga ndĩ nyiki no ndirĩ mwana wa kũnjerera nokĩngũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe watuĩke wakwa nokĩngũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe watuĩke wakwa wacha njikaraga ndĩ nyiki no ndirĩ mwana wa kũnjerera nokĩngũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe gatũikaranie na makana nĩwe gatũikaranie wakinya mũcara saitaũni ndũgatige igua tũnyina twa mũcara na bande tũtũthambagia ndiraĩ igua tũnyina twa mũcara na bande tũtũthambagia ndiraĩ ona wakinya gakowe tũgĩa mũthonga kana kũgica ngoroba na makana mũturi wa mwangi ona kũgica ngoroba na makana mũturi wa mwangi gĩkũmwonia wendo witũ na berici tondũ Ngai anyona korengai na ida na nĩndamuonaga wonana anyona korengai na ida na nĩndamuonaga wonana kwarĩ mũthenya wa juma ndĩneciririe kũmũhikia ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamwonanie na cieri ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamwonanie na cieri onaguo mũthenya wa juma nyina wa Joyce ndiakinyire oiga kwenda rũracio gĩkanakuwe mwana oiga kwenda rũracio mami gĩkanakuwe mwana wanyeri witũ ndarĩ kĩndũ ona kĩtigano nyina watetaga oiga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini oiga tigai mũirĩtu kĩmwana gĩkĩ no kĩnini wĩna mũingĩ nĩ andũ arĩa matahũthagĩra karaiko ndũĩ nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma ini ndũĩ nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma wĩna mũingĩ nĩ andũ arĩa matahũthagĩra karaiko ndũĩ nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma ini ndũĩ nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma
ya wali mweru wena giota musere yena gwetua madamu bana mushaki nyururi tukuhoya Ngai nigetha tuheyo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuheyo munyaka mwana wakwa njoithi mwana wakwa uri kuraya ngoro ri hakuhi gutukugoca kwaca mwiri tuthiage nawe ndukae kuiyunitwo mwana tukuhoya Ngai nigetha tuheyo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuheyo munyaka ye baba kurandira na ndugagurire Ngai igwana mwire tu muhiu mwana mweniliwa tukuhoya Ngai nigetha tuheyo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuheyo munyaka wajiraga njike nyone visa na marua iya mwana urona ona ingimwitaga mundu ari kumena uria ngindota muruthi uriaga matharigo nyama ciarema tutikuruganirirai tondu guku ni tauni angiona munde ithuri ngegwitikiria ndatare itua ria Ngai no ririkane watitari na mururu ndigengari muratani kwigumirai no kuinuka ndingiinuka kudekeriko niyathie ngionaga ona moka nĩngũina mamũmũmũnyane wata moru no manyoka ngegwĩtĩkĩria hakuhe kĩmera kĩmwe gwangĩtindĩkane nao no nyena nĩũkambora ngegwĩtĩkĩria umomothe mwendo nĩ ndarega kwaria no rĩrĩa tũhitha ona korwo nĩwandĩra cianyu ndarega andikwana ciũrĩa nĩguo watuire kĩrimũ kĩa wendo andũ aya anyu makĩnyitwo mbĩra andũ ũrĩa twacemania nake nĩ wa tata ũyũ nĩo mama ugaga ũyũ atĩ nĩ kacini yaku ndiwe ũcio watwarwo rũmane andũ ũira warutwo igoti-inĩ marathecanangaga nĩ ũndũ waku ithe tandũ ũhoyaga rũtha wa gũtware mũgithi wa Rwage arĩa irĩ waiganie kĩrũmi ndarega inya mũgithi ũcio nake mwana nake nĩ mũrwaru ndarĩ ngorwo nĩagũtwarwo kamĩtĩ ndarega gũcokwo na thutha ona nũgũ ciarega na ituire waregete kũnjĩra atĩ njũka
Ikurutira wendo wakwa thito inya ria wari thegi igikunengera okainambia karamu ati tutigane Gikuria iyo atigite ngombe cigana andu arimwe kwenda gutwarire nyukwa eria ngiutwarire mwari wa maikutiri andu ni amatumire na nyamu thoko-ini mwari wa maitu anjirite ati uri mugima ati ndi inya muno kunengia mara na kunongoreria ngirwo nduturumaga na riu uraturuma nginya iria nduru nginya Kamathai Utondo uyu wa wendo wa urundu na mwari wa maitũ ndiathecire ngĩrore ndonire tarĩ njoya ngwĩre ndĩhurũkaga na ndĩona ngĩkĩrarĩ njũkĩte ngĩũragĩrĩria gĩkwa njĩna wa gathoni kairĩtu kairũ gacenge na njuĩrĩ ta ya mwarana na thenya ya mũciarĩre rũmwĩtĩ tũnyonererie Wananĩire na gathoni aramĩire arĩ njĩrĩ atongoretie kwaya cukuru ĩrĩa thomagĩra na ithuĩ twahũraga ngita tũkũngũĩre mũgeni gathoni nĩ ngwenda ũtuĩke wakwa mbũri Gathoni akuoyaga rwĩmbo nginya ngokĩra na gĩtĩ wathikĩrĩria mũrũri tondino ta nyabethi nokĩo nyumbire kwa maiko rũgwĩtĩ tũnyonererie Gathoni na kwaya yake makiumĩra kĩmageithia gĩkĩhunĩra ritho kana nwĩtĩkĩre tũrigĩrĩ akĩnjĩra ti mũrigo ngĩmenya thĩna nĩ aruo Gathoni nĩ ngwenda ũtuĩke wakwa mbũri ala ala ngĩina rwĩmbo rwa mũthia ndiahotaga kwĩgarũra gĩbũi ngĩkwatĩkana nginya harĩa tũinagĩra nayo ngoro yahũraga o kairĩtu ti Gathoni tũkiumĩra na ngorire njetereirwo nĩ Gathoni na kwaya yake rĩothe ngĩmageithia magĩkena hĩndĩ ĩyo nĩguo Gathoni athirĩire kwao mũciĩ Gathoni nĩ ngwenda ũtuĩke wakwa mbũri Kiendana nawe mũrata wakwa babacirũ nĩ kwarĩ kwagĩrĩru thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe yo na ngarũrũka ta nyoka Tukiendana nawe mũrata wakwa babacirũ nĩ kwarĩ kwagĩrĩru thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe yo na ngarũrũka ta nyoka Gũikara ta mĩaka 10 nawe nĩwoĩrĩ onete Hĩndĩ makĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe ona wega no tũtigane thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe nĩwoĩrĩ onete Hĩndĩ makĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe ona wega no tũtigane Kĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo mamacirũ gĩakũra ciana ciakwa cigũtũra ciĩtanaga na ndigina rĩo mĩgate na nĩho ithe mũbacĩri kĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo mamacirũ
maciruhi yakure ciana ciakwa cigutura citanaga na ndiginya rĩo mĩgate na nĩhoire mũmaci ona ingĩkorwo ngwendete ngathũra mbeca igũrũ nĩ macio mamacirũ ona ingĩkorwo ngwendete ngathũra mbeca igũrũ nĩ macio ona ingĩkorwo ngwendete ngathũra ndwaitũ igũrũ nĩ macio mamacirũ ũkũiganwo nĩ macio we mamacirũ igũrũ nĩ macio we Mũtũrĩre ũyũ wa thikũ ici nĩ mũkuhĩ mũno makaikara nĩire nĩ ngũkona ihenya arata ndĩmũtigĩre njohi njama gĩkeno abai mũminjaminjagĩrie njohi ndakome ndaiga kuma mũthĩ ndikehinyĩrĩria rĩngĩ ngĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa ndĩrĩnyuaga njohi arĩa angĩ makĩnyua njoke hoe Ngai ahe favor gwĩtĩkĩrĩka ta Sabino gĩthiĩ gwĩtĩkĩrĩka ta Sabino ndĩronire hikia thikũ ici no maica mararĩa kũmũhikia nĩ thĩna tondũ ona ndangĩkũigua ingĩra kĩramuka mũkora akĩnyua waruta mũrero karutwo nja nĩ babonsa ndoiga kuma mũthĩ ndikehinyĩrĩrio rĩngĩ ngĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa ndĩrĩnyuaga njohi arĩa angĩ makĩnyua njoke hoe Ngai ahe favor gwĩtĩkĩrĩka ta Jose Gatutura gwĩtĩkĩrĩka ta Mashaka Kahura bisa mũthenya wa mathiko maku magoka marĩ rĩu na ngari ciĩ mĩrongo Basati mamura kimandĩkĩtwo RIP mũhiki wa kuonaga mũndũ ona ũtarĩ ũrathikwo Ngai ndaiga kuma mũthĩ tia kũhũra mbica ĩyo macoke thutha ũcio mathiru makanyue gũcelebrate atĩ rĩu nĩ my God nĩ ũranyita hii I tell you ati he handu manuru agiuga atiriri ati mathiko-ini maku nginya muhiki waku akonaga mundu utari urathi ona no best besti mundu ma besti adaraigwa bakiuga atiriri ndukamuke ni turi ukagucerera tiaki ni besti na besti bari ukagucera besti na kaundu kau karadirikania atiriri ni turacereire mundu gwitwo Zulu Tiongo the legend himself aratwirire atiriri live and let live live and let live uguo ni kuga atia uguo ni kuga ikara muturire waku uria wiguaga ukenete na mundu ucio ungi ndukana makio ni kiria kimukenagia serious exactly tondu noigua nwa angiko waku nginya muhiki waku ndageterera ati uthikwe ni no ngiko wina minyo tiga nayo tia anyway umererio ri hari ndo wa ndoro kimithike ati ne ando ucoka hau amenyo ri no gui nani ndona uguo anyway live and let live ndona uguo no ndugakimake we yumie brother ati ungikona mundu ekirite rangi mutune na ungi wa blue tiga kugio ni blue yake actually and that is a serious case menyo tuoje ikara no tune waku ndukamakio ni blue kana black yake abatia ina blue na black we tari ungiona man roagi ogwe muiro ndukamakio ni wiro wake menyo tuoje guy ate menyo tuoje anyway right hatari ndutangaje mwiroreri wa ceceni itaga TV tuthiete wega ta wega muno makiria na mundu gwitwo man roagi ngatho cia mwanya muno makiria ai ni rona kuria backstage no guthungutha na wandu guku makinyite nenda-ini cio kinyaniria na nguthi ndenda tuko tukiingira
Facebook ya Ithaga TV official mwena uyu owanja agitwethagira ndumiriri ingi hena mundu uretwo Githinji wa Kiandiga arauga big up Githinji wa Kiandiga big up na agithie na mbere na guthoma ndumiriri icio ndiramenyithio wega ta wega backstage thini wa Mwenjeo Legit hena mundu gwetwo Magi Kioko kuma AMG she's enjoying na mundu gwetwo Davy mena Davy Magi Kioko kuma AMG na Davy they having a good time I tell you salute sana maugire maikare tent ya kiria andu a Nairobi tent ya andu a Nairobi na hau thutha guhoka ni makihetwo thonda na Davy uririkane hena raini tugithiaga na mbere hau uri hena raini raini cianyu exactly akuyo ni ndu munene mwikaga ngukoretwo Valentine na hitukirio uguo mukinagira arume haha kwina raini Davy umenye kwina raini he rwimbo rwerirwo atiriri Ngai ati athuri mundu akiumbana ni huge muno niku nyingi cionekete na ni guthakira ru exactly right tuthi na mbere he mundu gwitwo Githinji wa Kiandiga arauga big up sana nake mundu gwitwo Spine Boy arauga atiriri muthakire rumwe rwa Salim Young mundu gwitwo Manrwage Spine Boy arauga athakirwo rumwe rwa Salim Young ni guthakirwo nake na ni thakirwo rumwe rwa Tony Young Tony Young ndirona ta arathakwo guku ndarora wega bado acha ni kwenda ru Hebizera yumiritie nenda-ini cio kinyaniria by the way let us address this wanja na Tony Young I have never seen that utire rwimbo rwaku rungithako guko never ungituika ati uroya mburi citu iria njega Tony Young ni aranjigua kwina raini uthina nginya Manrwage ndaramenya nginya niki kwariririo mwena wanyu ndiramenya ndugire thaa cigana ati ndiruga atiriri tanyita hau gwire kaundu no go da address Tony Young ndamwira my friend kwina raini ubatie guthoma kuma hau mwana mugindari mihere yo Laini no likiki. Nari nae. Likiki nari nae ciekuo Tony Young thutha wa Mwangi nake Manrwage thutha wa Tony Young. Bona sio sana. Orocio ni twari. Na hena wiri wa marebe. Na hena wiri wa marebe. You see? Fuko turutaga wira na mutaratara. Exactly. Okay, mwathani. We thoma ndumiriri. Tugukinyite handu wa Liverpool kwena raini nduchi ndarawori uhoro ucio. Jene muratuma ndukaniro Duchess arauga Kikuyu tuko in karibu sana nake mundu gwetwo Wambui Githua arauga atiriri salimia chairman wa team Mafisi ayaya Ruma ni uri kucio ayaya Rwage no ucio nenie hau hena ki mwirora ndugako kiriganirwo Manrwage no Kafisi wega ni ati thutha wa Tony Young anyway mundu gwitwo Wambui Githua arauga atiriri top fan ndiye huyo niko ndani sana mundu gwitwo Peter Wayaki arauga atiriri geithia Manrwage hideout Gikambura arauga ulipotea sana exactly mundu gwitwo Peter Wayaki ngeithi ciaku ni cikinyete na arauga ni egucera nake mundu gwitwo Kijana Msafi arauga Karatina well represented mundu gwitwo Mary Kabu arauga tuned nake mundu gwitwo Magi Mwaura uriingira Kijana Msafi usikubali kuchafuka tuthiete thoko ni irenda andu atheru anyway mundu gwitwo Magi Mwaura arauga atiriri akisi munakuanga smart na wapenda sana I tell you Magi Mwaura tumeshukuru sana nake mundu gwitwo Black Sugar na he bata twarora ndumiriri yo wega tondu yumite he Magi Mwaura ndumiriri yo ni yakwa kai oi mai umo gatiga kuyendithiriria riri uma oi Black Sugar arauga tuned from Kiserian nake Waweru wa keyboard arauga Naivasha Mirera tuned ngatho cia mwanya muno mundu gwitwo Waweru wa keyboard Joyce Muiruri arauga we leo ni kuifarita I tell you hatari ta undu ta nganja nake mundu gwitwo Mary Sevia arauga mwikuo muno right nake John Tesuzi Boy arauga leo ni salimiwo tumekusalimia
Jonte Suzy Boy gatho cia mwene muno makiria. Jonte sasa. Jonte uko aje? Jonte he bata tukuhe ndumiriri. We tumia. Laini tugukinyitie ha he man rwani riu eka mathabu maku angiko wi mundu mu. Ongerere Ngai. Wacha mwena waku ikarite ate wa ndumiriri. Yes, mwena uyu kengoro ngithoma ndumiriri by the way tumaririkania ati twi live TV ni yaku. Ya Ithaga TV na twi live haria Facebook ya Ithaga TV official na twi live haria page ni ya Man Rwage. Ungigira page ni ciothe ni ugukorwo gitwirorera mwena ucio. Ngoro ngithoma ndumiriri cigana na mwena ucio wa page ya Man Rwage. Mundu gwetwa Goge James orakiwa kabisa fisi. Hallelujah. Ayaya. Haya, Omari, urakiwa kabisa, mudogo to Bugus, urakiwa sawa fisi. Gwirire Ngaino. Ngere tu. Ngaino ari nduire. Niko guku. Ngaino ari nduire na ndirabatara. Wesi kuja tumia mada kile good boys. Not bad boys. Bad boys da kutita. Aya, mudogo to Peter, urakiwa Doha Qatar, niko thini. Yes, mudogo to Nganga, moto iwake bro. Peter Kamuge, wira wa Rwage no guthesha mundu. I tell you. Na gukuhe malaria. Goja. Abotike. Pull up. Abotike. Wira wa Rwage no guthesha mundu. Tamuria guthesha. No wega tumenye ni ha. Na no menya Rwage ruthia rugicokaga. Nero ruwe. Rutiganagia. Rutiganagia, ru muno Rwage. Mwabe kwaje, arabu ni ruru mitugo miuru. Ukuri ya rukiinaga. Riu Rwage goko gutige mundu ungithesa twi na neti. Ukuri rukiinaga. Atumira ki? Go twi na neti gutige mundu ungithesa. Ayo neti de ndimiri ya takireta spaghetti. Ngajigwa theini. Muno. Redete ageni. Ni vio. Redete ageni. Riu ona ndirona ri Man Rwage ni amenyire handu ha kuingirirwo ri reke ngwe mwena ucio ri mwe githukie ritwa ari nie. Haya, mudo gwitwo Judy Anthony najua ofisi ana meza mate tu hapa backyard. Ngai. Au niguo. Aramenya. Hello, we ni mundu. Ni urenda kana ni mundu. Eti mundu hello, eti nini? Ni uri mundu ngikarana. Urenda mundu kana nie? Siwe eti mundu ni uri mundu ngikarana uri ngijuwe. Kana ni uyu. Ni wega wohoro ucio ri. Wili no araigua uru tondu ari o raini-ini. So in short Wili akurire maundu mangi. No marefe arumagia biu. Rwage ni kweheria raini, no igua? Ni kweheria ndo raini-ini. Raini ina. Fagiete gufagia. Raini ina neti ya ndum. Iyo ndingitonyeka. Haikoro mundu ni uyu ri. Haikoro mundu ni uyu. Atiri uyu ni thia mutheri. Atiri mutheri, thina mutheri. Ni nyonaga uguo. Ni no wamenya murithia ndo atiriri Man Rwage show no ya Friday o muthe tu. Koguo ukianyo gaikara ukiririkanaga uguo. Show ti ati turahinga umuthe. Ukaririkana na Friday ukite ri kwina show ya mythology. Kwina show igugu. Haya. Mundu gwitwo Peter Kamuge, nuko no office ira trade. Mundu gwitwo Judy Anthony kama pasi, mundu gwitwo Steve urakiuga Man Rwage ni ego. Hapa niko tuned kambaya mbaya. Mundu gwitwo Gerard, fisi haizi enda peke yake. Anachukua manja. Niguga. Imeenda. Ati auga ati atumenye uria tukumwira. Gerard, auga atiriri, fisi haizi enda peke yake. Anachukua manja. Waja. Wewe kama uta mliko kule. Hello. Anti Rwage. Anti Rwage. Nime kama sio. Bas. What a response. Waja drona. Oya gari onagira Ithaga mitandao ii. Guku akinya indingi. Ui guy. Moirori wa Sami, urakiuga watching from Hideout. Show ni mofaya kabisa. Magim saw Santon well represented. Modogo ito Jontene Gwanete yako modogo ito Kafati. Mechanic Kikuyu hiti mwenzangu.
Ucio ni secretary witũ. Tago kabathi kana kamaro. Ucio ni secretary witũ. Ucio ni wendu makuria kweha. Muthe. Sa. Ati sa. Right, mwena ndirona backstage tent iria ĩ thutha witũ mũndũ gwĩtwo Kanyora ndani ya mitambo ũcio nĩ mũrekereria wa mitambo. Yes. Ashley Kanyora na gatũma fire emojis. O ũndũ ũmwe ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo transmission administrator chief executive. Hey, nĩ niĩ ndauga chief executive. Bali kuongerera by the way. Furthermore. Furthermore. In fact serious ũcio no ahorie ti. Ora impact nĩ kwagĩte. Nake mũndũ gwĩtwo Mute Karanja ũcio guoka nĩ mwenda wa nenda cio kinyanĩria. Nĩwe ũtambagia mũhuhu ũrĩa wothe ũkoragwo Mũcene wothe. Exactly. Ndamwĩtĩra. Ndamwĩtĩra launching ya rwĩmbo rũkoragwo gwĩtĩkĩrĩka rũu ndaina. Haya, Igakorwo haha harĩa Ashaki. Wait, tabotige ona utanauga ri hena mundu wandikite atiriri andikite 3/3/2024 Ashaki Gardens Roiro. Yes. Yes. Twire tuna launching ya rwĩmbo rũu rũkoragwo gwĩtĩkĩrĩka na tukamĩkĩra hau Ashaki Gardens area ya Spamol. tariki 3 tariki 3 wa gatatu ni Nĩ magakumagaria na ithaga nĩ metĩtwo. Ithaga nĩ ete kwanja nĩ kĩndũ ka ndoka officially nĩgetha rĩrĩ. Nĩ mũ invite officially. Ona mũgĩkenda gũkana na kamera ona mũhũra mũgithi ũcio live. Na he bata ũtherie nĩ ithaga ũrenda kana nĩ wanjaga. Nĩ ithaga we wanjaga kwa rĩ mbere. Yes, thank you. Yeah. Wewe no gao katina thĩ. Tutirateithania. Karibu mwari ithaga tiga uyu turi iwaje kumagaria ithaga andu ngimagaria ithaga oyo ndio roza kihana TV koguo ithaga rĩgetwo wajoke wika ithaga rĩgetwo oyo ndio ndo hana TV uguo Anyway, moving on. Karibuni sana. No tutinda haha. Anyway, mwirori ni waigwa mundu gwitwo Manrwage ena launch ya rwimbo rwake tariki 3 mweri wa gatatu 3rd of March 2024 mwaka uyu 3rd of March 2024 haria Ashaki Gardens haria Ruiru hau hakuhi na Spamol o kuu uguo na Ithaga TV ni wigwa nturia nyiti ageni uguo nawe mafans Ithaga TV mafans Manrwage mugoka muthenya ucio tucemanie kuu. Exactly. Na ndi Manrwage no tugweterania magakoma kumagaritie. Ndina rigi muno na Jessica Tutura na Samido na mundu gwitwo Tonia. Thank you. No akigo ndina Edgar Thenge ndina Gathea Wanjeri ndina Iritu ta Wanja Asali tuna Joyce wa mama Gacini Kamugithi hau ni jino wake naona ndio nasema hilo na tuna Kamoko niguo kwana ni ngiona just situation riu reke ngikuhe uhoro uria wiho na wi wama muthenya ucio at that specific day kwaja kwambiria thaa 5 ni tugakorwo na live kuria mwena wa Mombatha na ni wanja tugakorwo tutu oi nanyu atina nena ona kuria tugatuma andu angi wanja agakorwo Mombatha Mombatha kwasa gwakoragwo i Sunday. It will be on a Sunday actually, yes. Kwaja Mombatha riwa ria Sunday rikori sawa muno we ugakorwo kuria to no kandwa ka live link tugagutuma kuria Manrwage agatumirwo andu angi anyway mutire na bahati actually right hatari undu tanganja mwiroreri wa ceceni Ithaga TV tuthiete na mbere wega na ndirona na ngamenyithio mathaa maitu ni mathirite muno makiria anyway page ya Manrwage mundu gutwa njandie kana ndumiriri ni ugukoretwo wacimurika gugo andu atatu he morete rwimbo rwa Musaimo na hena mundu gwitwo Irungu Kairora kiuga mugithi maestro na ndumiriri no irathi na mbere na kuingina ni nyingi by the way ndumiriri no nyingi na wega ta wega ngaririkana na ngona mundu gwitwo Ashley Kanyora metheini mundu gwitwo Kevin Mute na hamwe na mundu gwitwo Tiria cio ni mucori witu wa mbica wega wake ni arokire na aramenya kwina raini oi karibu sana murogetwo kiriu na arahore oi no igo kwa sarugi uri waigwa rwage ruria rurumaga rutari na inegene he bata tukwire Manrwage Tiria arokaga na chocolate ahithite no riu thaici hari ari ndararia muno no angikorwo ni urona rwage ruria kindu gitana kuri kiri
rore ya indo iria njega no anyita ona wandererwo uguo ni gukorwo tuku hindi ikithuwe ti gurume handu ka kwina ndumu ndika ni waririka ndumu ni shisha leo nyua hata shisha oi ngai mwathani no kire no uyu guku no raririkana ni kuri show ni kwina show ya Friday exactly yes. Riu uria tugwika wanja ndagika citu ndirona ni citutengeretie muno makiria yes tuguko tugicoka rwimbo-ini na by the way ututhakire rwa fisi Divisi. No get tugithaka. Utuhutirie rwimbo ru niguo tukorwo tukitiga riu mwiroreri. Akorwo aki exactly. Keji kamero waka. Andu akiamagia team afisi rwimbo ni rurathako atari undu tanganja. Exactly. Tukathie na mbere gucokia ngatho kuri we mwiroreri wa ceceni Ithaga TV ni undu wa uria wakorwo twaranite na ithui ona angikorwo muthi ni nda yakwa ya ingiriro. Hatari undu tanganja turi andu akenu muno makiria tugucokeria ngatho kuri we wakoroki tuma ndumiriri kuri mwena wa Facebook kuri we uma live haria thiini wa Karavision kuri we watuma ndumiriri ni twacokia ngatho muno makiria undu wothe uri kiambiriria ona wanakorwo wina cama atia na mathama ni manyiha muno makiria nduri waga kirikiriro okay ni mathaa maitu mama ndurage mario hoi ithu nithu turehera mandurage mena wiri wa marefe nao matigwo magicanja eroreri o nginya riria turitwika akuinekereria show ya muthenya wa umuthi ya Mwinjoyo legit muthenya wa furahi de wana shahada thaa 10 o nginya gia thina shara shahoini na by the way mandurage no atwire au maharathie ko itigo no kamera twire Nikararia yes moge koyo karenga Leo ndamaha ndirathi kundu gwitagwo New Salvid. Ya Kiambu Road. Ate uga ko? New Salvid. New Salvid. Koragwo haria thindiguo. Thutha wa Quickmart. Fantastic. Kundirathi kuina. Na muthenya wa rucio thiaga Kikuyu Gardens. Na muthenya wa Sunday bado o Kikuyu Gardens. Fantastic. Right. Exactly. Riu mandorage mwina mundu gwitwo wiri wa marefe. Exactly. Kuma goko gwa ceceni ya Ithaga TV on a very serious note ni twakena muno makiria ni twakorwo na tafarira ya Mwinjoyo na ni watwika legit na actually reke ndimwire undu wa mwanya mwina wiri mwina na kaundu ka mwanya no uria twakena na eroreri ni makena muno makiria na kaundu kau mwina ko ka mwanya ri karomuteithie muthie na mbere na kurira niguo na gakarehe mai gikeno kiu wona haha ri kiumanite na the stage performance area mwarehe no ni kuga kuma goko gwa ceceni Ithaga TV Ithaga turu wa Njeri Mwinjoyo legit tu na wanja wa wabo Kwaje twaca kutongirira nda Ruri atirire gaturu ndungihe wira ucio thuru mandu agisimairite agisimairite What are you doing You gisimairite ndagire kwa kirikira simairati Vili hoi Manura garageria gucaria andu angirora karora mwena igoro mwena busy no office anyway nitwacokia ngatho muno makiria na nitwamuhumba ngoga mwe mathaga maruri kindu kigemu andu megutura metiagira no ndu ucio ri ndukirehage mai kaingi na ugacokia kindu muhuko we are looking forward to work with you na nitwakena muno makiria exactly all right tucokererie mugithine tuthie na mbere na kuenjoy gukwari Mwinjoyo legit na niria kwa ni wanja wanja tabo twire tukumagaritio no before tuthiete horo tukumagaritio ni kambuni nguthia wendia wa migunda kambuni tienge ni kambuni ya AMG Realtors ara tukwiraga makoragwo haria Roosters AMG Center indroigwa ni AMG Center uguo ni kuga ni yao ni gorofa ya gatatu wathi no makore ona kana mahurire thimu no maceke nenda-ini ciao ciothe cia ukinyaniria wone project iria ciri kuo nemu turakwirire atia Juja Phase 7 ira tukoretwo tugikuinira irathirire sold out eterera Juja Phase 8 odo mwena igege goko furulini tumana mandurage na mudogo wetu wiri wa marefe turudi kwenye mziki right na ni reto aria kwa by the way he mundu kundumeire ndumireria kanjuria atiriri reto aria ku ni Gaturu the official name hatari undu tanganja ndiraririkana reto aria ke kuingirite haria Facebook ya Gaturu wa Njeri official kanjuria atiriri Niko gaka no ni Ithaga TV. My name is Gaturu wa Njeri. Ni twacokia ngatho muno makiria. Reke tucokererie rwimbo-ini. Uyu ni utongo urathetha eno timenyo. Manurage
tucokererie rwimbo-ini. Gĩbici na ndirarega achikwa ndagwa kwani gũtuĩka bici yũrĩa nyonetio nĩ irĩtwa thikũ ici ingĩathũrire niĩ ngagĩa na mũciĩ gũtirĩ maica mega ta mabici maica ma kũrĩaga kĩrĩa wenda ona miji yene ikara ũru sisi mabici hapana tambua. Twarĩ na Njeri agĩtiga njia indo ciothe cia nyũmba nginya nguo Shiro nake arĩ wa mũnyota na arũme gwakwa maragara-inĩ gũtirĩ maica mega ta mabici maica ma kũrĩaga kĩrĩa wenda ona miji yene ikara ũru sisi mabici hapana tambua. Harina kangiria tagwo wangeci ndaimaga nyuma nako gakoima ngagakora kĩnyumba na masponsa ndamwĩra tũinũka kaigana njũĩ gũtirĩ maica mega ta mabici maica ma kũrĩaga kĩrĩa wenda ona miji yene ikara ũru sisi mabici hapana tambua. Woguo wanza tiga kũrĩra kiugo wendo harĩ nicio nĩ iroto mimi ni fisi na siezi oa gũtirĩ maica mega ta mabici maica ma kũrĩaga kĩrĩa wenda ona miji yene ikara ũru sisi mabici hapana tambua. Mathĩna nĩ mũru na ndĩmwe na rũme no wone mũndũ agĩthiĩ akĩharagĩria ona wamwarĩria agagũkirĩra na ti kwenda gwake kwĩre nĩ mathĩna angĩririkana harĩa rekorire arahũra ithabu marĩ maganja ingĩririkana wayũ ũtukũ wa ira tũrĩ na mabeshte gadeni tũkĩte mũrata wakwa Sifu aroka na mũndũ na ararĩ na mĩaki ya kũgũra njohi Sifu araigua mũndwa eo kĩrĩa aranyua na mbirwo nĩ ngero atĩwe ti mũthĩni ona angĩkorwo nĩ ndĩrekorire hatirĩ na bata ũthũkĩrie gwakwa marĩa tũrekire tũrarĩo ithuerĩ ũnjohagia ngĩti-inĩ atĩ nĩ ũrambici ndũrarĩ wendo wa ma nĩ meheme cia njohi ndũrarĩ wendo wa ma nĩ meheme cia njohi. Ngoma tikĩthikĩrĩria kwĩrwo Sifu arahũrĩrwo nĩ nyina wa twana araheherera rwagĩ ndorera mũndũ ũcio na ndũkamũhoe na mandathi nĩ ndĩroka nyonjehia ũrĩa ũkwenda athara ndũgetio indo ciakwa rwagĩ kwĩre ndũngĩnina na thita cio tukũ Sifu ndarĩ aroka ahũrĩrwo thimũ yake nĩ mũteta mũhiki arandora na maitho ma wendo aranjĩra menye rĩu nĩ wako igane na Sifu nĩ mũndũ wa wana na ndirĩinũka gwakwa tũkũrara gwake ona angĩkorwo
Nende rekodi hatire na fata Uthukirie gwakwa Maria turekire Tura lio igweni Utohagia getini Ati ni urabisi Urali wendo ama Nimehemesia joi Urali wendo ama Nimehemesia joi Goma ni arokia Gerire njori-ini Ure fiorare Meriririe mamwiri Uyu ni muhiki Na ndari ndwaregete Na ndarora mwiri Wakwa mani urenda Thino ria ndinaguo Ni nyina wa ciana Ngũkwĩra ndaireko Na nĩguo ndĩkũri Cibu wĩ mũrata Wakwa wakuĩ Ndiũĩ ngũmburĩmu Kana ngwĩre thengio Ũrokire na mũndũ Ũracokorora Ndĩrainũka gwakwa Nĩ ũrandigĩra thĩna Rĩu ũrakwĩrĩte Nĩndĩrenda mũndũ Mbirũ ndũnarĩha Mũndũ nĩekaga Ona angĩkorwo Nĩndĩrekorirwo Hatirĩ na bata Ũthũkĩrie gwakwa Marĩa tũretire Tũra rĩo ithuerĩ Ũnjohagia gĩtĩ-inĩ Atĩ nĩ ũrabici Ũrarĩ wendo wa Nĩmehemecia njoi Ũrarĩ wendo wa Nĩmehemecia njoi Athuri mũno akĩũmbana nĩhũge mũno Thikũ nyingĩ cionekete mano ũmbani Mwarĩyo rĩrĩa tũkuaria itherera ngoro Nanyende gũtũra thĩno nĩ na magego Nanyende gũtũra thĩno nĩ na magego Hĩndĩ ĩrĩa onire rũkũngũ tũthiĩte rĩu Mũthĩ witũ wanjĩtĩte tũkone mũka Na nĩ mamatiganĩte ta mĩaka ĩtatũ Makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo Ĩ makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo Mũrĩ wa Jaji Makemba ngĩthiĩ kothi Akĩiywo cukuru fees harĩa Tirumu Ngĩmũkora kĩgirĩka ngĩkĩmũmenya Ndũnĩ ũyũ reke tũrĩmwo Iye kiuga nĩ ndamũmba reke tũrĩmwo Ngai Na ndiutĩtie Ngai Gũtua nĩ nyina wakwa niĩ nĩ nĩathonitũ Akĩnjĩta nĩmũteithie kũmũthamĩria Rĩu akĩrwo gwake kwĩna gĩtheria Wakiri arorete ta iri reke tũrĩmwo Wakiri arorete ta iri reke tũrĩmwo Ithe wake njĩraga njũke nĩguo njĩke aibu Ũnduma mbere ũcio ũngĩ ũkĩnjĩkaga mathara Ũkĩndũraga manyira ta ikũmĩre tarĩ mbembe Gũtirĩ ũndũ nĩngwĩthiĩra ningĩ niĩ nĩ mwĩtũkĩrĩ Nakorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka Woi Ngai wakwa ndeithĩrĩria nĩ mwĩtũkĩrĩ Nĩgonumire mũno mũno ũkĩnyuica kĩndũ nyenda Akiuga maica-inĩ maku gũtirĩ andũ njũkagĩra Ona thakame-inĩ yaku gũtirĩ andũ njũkagĩra Gũtirĩ ũndũ nĩwaganirwo ningĩ niĩ nĩ mwĩtũkĩrĩ Nakorwo nĩ ndoĩ nĩguo Woi Ngai wakwa ngaithĩrĩria nĩ mwĩtũkĩrĩ Gwĩkĩra mũhĩndo kanyone kaitangũire Na nditarĩ ithori rĩa kuongerera wendo witũ Reke niĩ nĩtware makwa mũtugono cio mwendaine Tondũ wendo nĩ wa Ngai ningĩ niĩ nĩ mwĩtũkĩrĩ Nakorwo nĩ ndoĩ nĩguo ũgatuĩka Woi Ngai wakwa ndeithĩrĩria Ĩrĩ mwakiraga ngakĩrĩrwo guoko Hĩndĩ ya ona ũrĩkũ Aciari akuani
Tukita nane kigiro munene Kigiro tamusi kana tamuro gie dolirina Iya ona mugi ona kuri wati no twenanire Ui iya ona mugi ona kuri wati no twenanire Kagana Nienda rutiro kia gaine kia koko Aria veni tokaga ngethitha Tere muigirwo okirio na ihenya Wagikora nini ugikimiria imwe ndokirira Ukimera na iyo matiga kuragire kindu waku Uye ukimera na iyo matiga kuragire kindu waku Kasana Wendo wakwa we Nĩngwendete na ndaigoguo ndĩ mũtĩ igũrũ andũ othe maigue Nĩngwendete ũma wanja wakwa Nĩngwendete wendwa ndĩtwarwo kũrĩa gũtwaranago Ndũkaime ngoro rĩngĩ switi wendo wakwa Ndũgatũme maithori makwa wanja maime We nĩ ũĩ atĩ gwitũ kũrĩ kĩrumi Atĩ arũme matirĩraga ndanyita nĩngũnyitwo Ucio kĩrimũ mwe switi wanja wakwa kwenda gũikĩiga borithi rĩtha thita Nĩmbawatete ũthiũ wanja wakwa Ningĩ nĩ mono akorwo na njũĩ Kĩrimũ gĩa gwĩtua wanja mwendwa wakwa menye nĩ kĩũru gũkĩra kĩa mũciarĩre Nĩringa mũndũ handũ horu wanja wakwa Athiĩ kũrĩmũka akahiũhĩrio na thubu wa njege Below the belt Nĩkĩ handũ wega mũno Irikanaga tũkĩonana wendwa wakwa gakuo gaku kaiyũire iraka nyingĩ Wahiũkaga nako gakuma thutha Hĩndĩ tigakuo niĩ ndendete nĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ Gakuo gaku kairaka nyingĩ wanja wakwa gagwetereirie kĩhuruto Rĩu ũkũina nenwe nĩtũimĩte wanga Ita guoko wendo ti rũritũ no merĩ naku Nĩwathiĩ mwendwa nĩwathiĩ na ngĩgwĩtaga Nĩwathiĩ mwendwa nĩwandigana maithori Nĩwathiĩ mwendwa kũnana nĩwawĩria Hatirĩ ũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ Ikũrĩra nĩngũhoya Ngai andeithie Na ndiragũra kana ngone mũndũ mũgo Gũthima mwendwa njabanini ndĩnyakagwo Hĩndĩ nguona Jesũ Hĩndĩ nguona Ririkana rĩrĩa twarĩ nawe thenema Ngĩona waheo smiling-inĩ mũndũ Ngiuga ngũrore ngĩhũrwo rũhĩ rwa maitho Ingĩona ndimucu Ingĩona ndimu Bacũngĩrĩro kĩnyitano kĩmumunya Ũkĩnjĩraga nĩ mũndũ uma na nderu Ũkĩndaga atĩ mũtirĩ mwacemania Ini maheni suye
tumeirwo marũa ndĩaratako kĩndarĩ kũndũ kwarĩ na pate na makĩnjĩra ndikanatige ngita ngamahũrĩra ndaci ya macindano nĩ makĩona marũa ti maiganu nĩ wega moka tuonane makĩnjĩra rũgwĩti wa njeri ndĩmũnyaka nĩ ũndũ wago Yende kwarĩ mũthenya wa Jumapili ngĩona nĩ wega ndĩkinye kuo ngĩonere kĩrĩa kĩganagwo ngĩnainũka ngaheana rũgano ngĩra Bosco witũ wa Njeri Ndwara woya manyanga na niĩ njoe ngita tũthiĩ tũkamanengere ikeno nĩ mũndũ ũmwe nĩagĩrĩrwo njĩra gũnyitĩte ngita yakwa na mũkwanjũ Bosco manyanga na Kondi tũgĩkinya gĩcagi gĩa Kĩndarĩ nĩtwakorire twetereirwo ta mbathi nĩtwakinya Bosco akĩnjĩra nĩweka wega rũgwĩti wa Njeri gĩnomenye na mandĩ wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria na twakinya twakenire mũno kwarĩire twathaka tondũ mũtheri wao wakagĩa ta tawa gũtiarĩ tawa ndaũrirwo kici nĩ mũirĩtu wona ikai rĩa kena rĩahenagia ta nyanya rĩijanjo rũcinĩ ruĩirwo gũciarwo wega Ondise igũrũ igĩikara kwa memba nacio kumba ikĩitĩra igũrũ maceria tĩirĩrwo ikorĩmwo tũkĩinũka nĩ twaimagaririo nĩ irĩtu akiuga